ndare kuo ndacoka kuria ngwendeirio kandi ndamoria ndagitari agokari manjira ndagitari erutha no ndina kiuria kimwe ndirenda kuria ongikorwo ndagitari uyu erutha ri kae thibitari ya Karati na gutari ndagitari ungi wa maitho tigo ciari wirutha na maita maingi riria makoragwo rutha makoragwo mari mawira-ini mao koguo ithuĩ gũkũ Wanjikũ mũnini agakua nĩ tondũ ndagĩtarĩ ndarĩ kuo. Ũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ ũũ, Mheshimiwa witũ Seneta Injinia Maina atũraga ugaga thibitarĩ ĩno ĩna thĩna na nĩma ĩna thĩna, no arĩa twathurire ma MCA maitũ makutire maĩ na we gũkuruta maĩ mekanua ndũngĩaria rĩu matiaragia tũtũraga tũhinyĩrĩrĩkĩte. Nĩ gĩtio mũthĩ Sinorore, orore kandi na mũthĩ nĩ mweri cigana na nyuma kuo na okorwo nĩ maraigua nĩ maraigua ndacoka kinya ho kũmoria. Ũguo ũyũ waku aigana ekuo kuna kandi ekuo no gũthondeka ndarĩ kuo aciarĩrũga atĩrĩrĩ nĩguo igana marateceka mũndũ rĩngĩ ũtangĩhota gũkinya handũ ta haha ndaigua mwĩ haha ndoka kwĩya. Rĩu werwo atĩa tondũ nĩ waneo kandi na waneo karĩthiti na wetia igana rĩ, ũguo rĩrĩa mona nĩ warora kandi ĩno mecia nĩ wahona. Rĩu werwo atĩa werwo atĩa nĩngwĩtĩtie igana ahuria mbeca icio ĩkĩrĩte kaboksi-inĩ nĩngũrĩtĩtie nĩgetha rĩrĩ ngĩũke ngũre ndawa cia ruo tondũ nĩ kĩongo kĩrandĩa na ngaturwo nĩ maitho. Rĩu werwo atĩa ndamoria ndagĩtarĩ agoka rĩ tondũ nĩ ndacoka nĩgetha rĩrĩa agagĩũka ngĩcoka ĩthondekwo na kandi ĩno manjĩra ndagĩtarĩ ndarĩ kuo erũtha na acokia mũrango. Na rĩu tondũ ũgima wa mwĩrĩ wacokirio kaũntĩ-inĩ rĩ, ũngĩenda kwĩra ngavana waku atĩa tondũ ngavana nĩ athikagĩrĩria kameme. Nĩngĩenda kuga mbere wa mbere gũkũ reke tuge tũtirĩ ngavana kinya gũkũ maũndũ maingĩ kinya ambulance citũ kinya kũrĩa guothe ũngĩenda ũrigitani wa thirikari ithuothe tũtũmagwo private. Okorwo nĩ ndawa wathiĩ kwandĩkĩrwo tarĩu okorwo na nĩ ndathondekwo ndingĩakora ndawa ndingĩerwo njũke ngagũre na nĩ meraga mũndũ kũrĩa gũthiĩ wathiĩ okorwo nĩ ũrendeka mbica wĩragwo ũke Jamii Hospital na Jamii Hospital kwĩ goro mũno mũndũ ndangĩhota. Okorwo nĩ ndawa ũrerwo ũkagũre nĩ wĩragwo ũthiĩ ũgũre hana nĩ wĩragĩrwo harĩa gũthiĩ kũgũra kila mũthenya ũngĩ haha magĩtũhenia atĩ nĩ marehe ndawa makotoni mau na Seneta nĩanĩrĩire na akiuga gũtirĩ ndawa ciĩ kuo kanema nĩtũkũigua hau handa nĩtũkũigua ndawa ndawa citũ cia Mount Kenya. Rĩu weri tondũ president nĩ aroka gũkũ wa gatatũ rĩ nĩ ũgakorwo wĩiguĩte wega mũtwe. Ona itekũigua wega mbere nyambe nyone mũtongoria wa bũrũri nĩ tondũ nĩ atũrutĩire wĩra Kenya ĩno ona gũkĩragwo ndarutĩte wĩra ithuĩ nĩ tuonete ithuĩ nĩ matige kuga atĩ nĩ macokanga kũmagoka ona tũtimonaga maitũ na mũtongoria wa bũrũri tuonaga na matige kwĩĩtania nake rĩu ndagĩka ĩno maramenya nĩ arĩkia wĩra wake na mũtongoria wa bũrũri nĩ arutĩte wĩra na nĩ tũronaga athiũrũrũkaga Kenya ĩno arĩ wiki. Koguo rĩrĩa wĩra warĩka na mamenya nĩ aruta wĩra rĩu nĩ hĩndĩ marenda gwĩtanio nake no korwo nĩ arabĩrĩte akaga kũruta wĩra gũtirĩ mũndũ ũngĩretĩkĩra gwĩtanio nake. Nĩ matigane na mũtongoria wa bũrũri Uhuru Muigai Kenyatta na nĩ tũmwendete mũno na acoke mathibitarĩ nĩ atwakĩire no matirĩ ndawa. Okay. Wonderful. Rĩu ũgũthiĩ harĩa chemist ĩrĩa ĩ harĩa ũrute ndawa ũkene gũkũrĩhĩra. Rĩu okorwo nĩ ndawa wandĩkirwo tondũ ndakĩrĩ rĩ nĩagĩtinũke mũrwaru itherũkire rĩa mũthĩni akĩrũgamĩra mũthĩni mwenzake hena cũcũ ma ũka cũcũ ũka arabu tũcoke ndanini abatio ũyũ nĩ mami wanyu eke mami wanyu na kĩandaigũka arabu rĩ tũthiĩte ũguo nĩguo arabu tabarari mũndũ agerie kũharũkia kamasi na gatamba kĩu ĩtiguo ĩni rĩu rĩ tũgũthiĩ ũguo tũthiĩte nĩcira njanjo kana mũigua wĩtagwo atĩa
Kama leto makojeta kwa umali wa Njiro. Thĩinĩ wa Nyeri County, rĩu nĩrĩo rĩtwa rĩakwa. Koguo mũthenya wa ũmũthĩ, njũkire gũkũ gwa Kameme. Ndikũĩ Kameme gũkũ, njiguire thinacara, na ndigwĩthambĩte kana gwĩthamba maitho. Koguo niĩ njũkĩrire njũkĩte. Gĩtũmi nĩ tondũ Kameme yaragia ndeto iria irĩ cia ma, ndeto cia gũkinyĩria andũ maũndũ marĩa marĩ mama. Hau naho ngauga atĩ thĩinĩ wa Nyeri, ithuĩ nĩtũĩ atĩ gavana nĩ athirire. Tondũ gavana ũrĩa enjoy thĩinĩ wa Nyeri County, gavana ũrĩa ndoĩ nĩ akuire. Gavana wetagwo Nderitu wa Gachagua, nginya njigua ta ndakua nĩ makĩa mũthuri ũcio. Mũthuri ũcio nĩ ndamwendete makĩria, tondũ mũthuri ũcio ndangĩaiguire na maũndũ age gũgũteithia. Twanakoma thibitarĩ, twaneka atĩa, agatũrehera ndawa, tũtirĩ twaga ndawa. Niĩ kaniĩ ndĩ umani wa Njirũ, ndanaona kũrĩa Nyeri, nĩ tondũ wa gũthiĩ kauga maũndũ matigwĩtĩkia marĩa matarĩ ho. Koguo gũthondekwo ngeni, ũkĩoya atumia acio, mekwenda kũhũrwo mbara, ĩtahana mbara. Nĩ tondũ ningĩirio ndeci ya mbara, nĩkuga maũndũ ma ũrĩa bũrũri ũhana. Matirĩ ma hĩndĩ ĩyo, na ndigũconoka ngiuga, marĩ aingĩ mũno, na mama. Matũkorire ngeti-inĩ makiuga, njati ici ikũhũrwo ithire. Maũndũ macio nĩcio ithokagia gũkũ, Nderitu wa Gachagua atua kuuga ũndũ, gũtirĩ ũndũ ũtahĩtũkaga. Rĩu ithuĩ tũgĩkiuga Ngai nĩ mwega na ithe Nderitu wa Gachagua hau wega, niĩ akome wega, hau hauraga indo-inĩ rĩa makinya. Mweri president nĩ aroka. Atĩ no nĩ ndaci ya mateke. Atĩ umani wa Njirũ aũruakĩra hamwe. Rĩu weri president nĩ aroka na wanahũrwo mbara. Rĩu we nĩ twarũĩrĩire wĩyathi ndũkanamake. We na Kĩmathi mwĩthani. Mweri ĩmwe president nĩ aroka. We nĩ ũrĩanĩria gũgathiĩ kũu wĩigue na warie. Niĩ ndĩrarĩrĩria gũgathiĩ State Lodge, gĩtũmi nĩ tondũ ndirĩ ndathiĩ kũu. Na nĩ ndĩrenda gũgathiĩ kũu nyone mũno. Nĩ gũthiĩ ũtarĩ wathika nĩ gwĩkinyĩra kaũndũ ta karĩa. Niĩ ndĩrenda ndona handũ harathiĩ kaũndũ, ngaririkana handũ harĩa ndonania ndeumanire. Ta rĩu nĩnjetirwo Joshua, niĩ ndirona kwĩroragĩrwo ciana ciakwa igathoma rũgano-inĩ, ikĩragwo atĩrĩrĩ, nĩ mũĩ matigĩte waumani wa Njirũ, ona ndirwo nĩ siasa. No rĩngĩ ihinda rĩrĩ bũrũri wĩna thayũ, na nĩtũgũthiĩ na mũnene wa bũrũri niĩ nyendagia thoko, no ndĩmũcokerie ngatho onake. Gĩtũmi nĩ tondũ ndatũraga ndoro-inĩ ĩno, thoko yarĩ gũkũ Pakoni, turagĩrwo tũkiaga ndoro, ona hĩndĩ ĩyo ngĩthiĩ kũhũrwo ndaumĩte ndoro-inĩ, tondũ nĩndaigua kũrĩ kaũndũ gakĩho. Na rĩu ngabuti nĩ ndateire, yatuĩkĩire thoko ĩrĩa ya ndoro, na thoko nĩ njega tondũ niĩ kuma twauma kũu ndirĩ ndarwara, ndatũraga ndwaraga, rĩu nĩ ndahonire. Rĩu nĩ ngatho ndacokia, tondũ mũnene wa bũrũri nĩokire kĩhingũra thoko ĩno na tũrĩ kuo. Na niĩ ihinda rĩrĩ ngauga, gĩtĩ gĩkĩ kĩa gavana, niĩ nĩ ndĩrauga kĩa gavana, ndauga gĩtĩ kĩa gavana nĩ gĩa chairman, nĩkĩo gĩa chairman. Nĩkĩo ihinda rĩrĩ andũ mamenye atĩ gĩtĩ kĩa gavana gĩkwenda mũndũ mũndũ mũngĩ. Na ihinda rĩrĩ niĩ hakwa nĩ ũrĩa ndĩrauga, ndauga twa mũndũ mũthabu, mũndũ wĩna maũndũ make, na hakwa niĩ ndauga nĩ thuo matheke.
Igora turia Kenya o mundu ni akoragwo na kihoto bũrũri wa Kenya gĩa kuga nĩ kurũgama na no agathura githĩ tiguo na waigua mũndũ ndarathura your preferred candidate ũgetera ihinda rĩaku wangona nawe uge waku githĩ tiguo o mũndũ arĩ na kĩhoto gĩake tondũ o mũndũ wĩ bũrũri wao na bũrũri ũyũ no arũĩrĩirwo wĩyathi mũndũ akĩgĩa wĩyathi wake githĩ tiguo na githĩ kura ndwathire kuoya wĩ wika na githĩ ndũkauma gwaku ũgaikie wĩ wika rĩu mũndũ rĩ aikare na kura yake akirĩte wega na mũndũ ũrĩa ũĩ ngoro-inĩ yaku no agagũteithia ũgaikĩria mũndũ ũcio kĩ rĩu ona mũndũ auga wake wekira weterere waku agwetwo tiguo ũcio nĩ wake igĩthiĩ gĩtirega basi ndĩramatuĩka mũthuri ũyũ nĩguo wĩtagwo atĩa thank you mũno bwana Kĩengei marĩtwa njĩtagwo Johnson Njogu taũni ĩno kana itũra rĩrĩa mathira andũ aingĩ manjũĩ rĩtwa gĩa Siasa Boy nyambe njokie ngatho nĩ ũndũ wa kameme gũka gũkũ na gũka kuoya mawoni ma andũ aikari a kaunti ya Nyĩrĩ tondũ mũno mũno ona ti mathira mũkĩte gũkũ tondũ twĩ kaunti ya Nyĩrĩ nĩ ndikwenda kũndwerwo mũno na ũhoro wa siasa cia loko tondũ nĩ ciarĩtio mũno no nĩ ngwenda kũndwerwo kidogo na siasa cia national tũrore bũrũri witũ kũrĩa tumĩte harĩa tũrĩ na kũrĩa tũrorete na nĩkĩo ingĩenda kuoya kamweke gaka nĩ gũcokeria His Excellency President Uhuru Muigai wa Kenyatta ngatho nĩ ũndũ wa kũnyitithania bũrũri tondũ ũngĩririkana mwaka wa 2018 thutha wa gĩthurano bũrũri ũrĩa wahanaga bwana Kĩengei matatũ icio ũrona wenda ũke mwena ũyũ hanini gĩoka nĩ ũndũ wa microphone kidogo matatũ icio ũrona haha na lori icio ũrona lori ici igĩraga mĩrigo Gĩthumo ikagĩra Gĩthumo mĩrigo Kitale ikagĩra Gĩthumo mĩrigo Wajia na kũrĩa kũngĩ ngari ici ciatũraga toro haha gĩtũmi nĩ kĩ bũrũri ũyũ nĩ gwakana wakanaga no rĩrĩa His Excellency President Uhuru Muigai wa Kenyatta mageithanirie na mũndũ ũgwĩtwo Right Honorable Raila Amolo Odinga bũrũri ũyũ ũkĩgĩa thayũ na ithuĩ ta nyũmba gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ Mũgĩkũyũ endaga Mũgĩkũyũ endaga o thayũ peke yake ũhote gũthiĩ Mandera ũrute wĩra ũthiĩ Gĩthumo ũrute wĩra ũthiĩ kũrĩa kũngĩ Mũgĩkũyũ ndarĩ atuĩka njara rũhĩ andũ aitũ na rekei tũtige gũikĩrio mbembe ta ngũkũ andũ a nyũmba ithuĩ tũngĩheo thayũ peke yake tũrĩ andũ moĩ kwĩyethera ona ngiricho ithathatũ igero cia mbamba tũtiracie batara sorry to say ona huru baro tũtirabatara twenda thayũ bũrũri ũrĩkũ koguo niĩ ngacokeria President Uhuru Muigai wa Kenyatta ngatho nĩ ũndũ wa hau tumĩte na harĩa tũkinyĩte njoke njuge tondũ no wega kwaria na nĩ aroka o toguo mũndũ wa mũrata wakwa gwĩtwo Saira akugaga niĩ kono njũrio Uhuru wa Kenyatta ona ndagĩrĩire gũka State Road andũ arĩa manyoteire Uhuru wa Kenyatta nĩaingĩ ti atongoria acio marandĩkwo maratathi-inĩ acio Saira arauga akorwo Uhuru wa Kenyatta nĩ arenda kwaria na rũrĩrĩ nĩ atuĩte kamũkũnji nĩ tũgũthiĩ tutaenda mpaka huko tusikize yeye koguo nĩ tũkwenda gũcokia ngatho na tuge ithuĩ tũrĩ andũ akenu na twĩyũrie ta rũrĩrĩ kũrĩa tumĩte harĩa tũrĩ na kũrĩa tũrorete Uhuru wa Kenyatta arutĩte wĩra na andũ acieri na nĩ araugire na nĩ ngũcokera mĩario yake gũtirĩ hĩndĩ angĩũkĩra ũguo mũthenya ũmwe na ti mũndũ mũgũrũki auge mũndũ ũrĩa ndũraga hũraga ngĩmwĩta mũgũrũki na kĩ atĩ nĩwe ndĩrenda atongorie kũrĩ ũrĩa Uhuru wa Kenyatta oĩ na gũtirĩ rũrĩrĩ rũtarĩ mũtongoria wao rekei twarie ũhoro wa ma wathiĩ Nyanza mena mũtongoria wao Western mena atongoria ao Eastern mena atongoria ao nĩkĩ kĩratũma ithuĩ gũkũ rũrĩrĩ tũhũrithanio na mũthamaki wa bũrũri ũrĩa twethuurĩire bara ĩno yambĩrĩirie immediately after gĩthurano gĩa 2017 gĩtũmi nĩkĩ nĩ hĩndĩ ya ituĩka kana ĩrĩa tugaga succession politics tondũ kũrĩ mũndũ ũrorete gĩtĩ nĩ arenda gĩtĩ mĩaka ĩtano ĩgoka akambĩrĩria kũhaica ngari gĩthurano gĩkwo ũmũthĩ mũthenya ũyũ ũngĩ akaroka ngari igũrũ gũthiũrũrũka gwetha kura no tũtũre ũguo andũ a nyũmba wĩra ũkarutwo rĩ wario ũhoro wa ma nĩ tuonete wĩra wa Uhuru wa Kenyatta ĩno nĩ barabara ĩrakwo 87 kilometers kuma Keno gũthiĩ Marua
na nĩ ũndũ wa kũmakania tondũ mbatoni ĩrĩa ĩna mũnini wa bũrũri mararũgama ũmũthĩ ngari-inĩ mũndũ ũgwĩtwo Musalia arokire mũthenya ũngĩ mbatoni-inĩ ĩyo akauga andũ matirĩaga rami no nake mũnini wa bũrũri arũgama kwaria akauga atĩrĩrĩ ithuĩ ta Jubilee twĩkĩte barabara tũkanyitithania thitima. These people are contradicting themselves. Why should you claim credit na no ũrahũra thirikari ĩyo? Nĩ tũraiguire akiuga ũguo Meru mũthenya wa ira atĩ ena stake thirikari-inĩ ĩno na twĩtĩkĩre na tuge tiga nĩ ũndũ wa mũndũ ũgwĩtwo Uhuru wa Kenyatta kũgeithania na mũthuri ũcio ũyũ bũrũri wĩra ũrĩa ũrotete kũrutwo ũmũthĩ na mbara ĩyo yambĩrĩirie nĩgetha gũtuĩke president ndarĩ wĩra araruta nĩgetha gũgĩkinya gĩthurano rĩ gũtuĩke Uhuru wa Kenyatta nĩ atiganĩirie rũrĩrĩ. Uhuru wa Kenyatta ndarĩ ũndũ ekĩire andũ a Mount Kenya na tũrore andũ aitũ tũrorete gĩthurano na nĩ tũgũthura andũ othe nginya mbunge tũgĩka gĩthurano gĩa 2017 tondũ twakĩrĩ ũkũ campaign-inĩ ĩyo. Bwana Kiengei andũ acio mũthĩ ũrona marahũra Uhuru wa Kenyatta mekĩrĩte mbica nyingĩ ngari-inĩ ciao cia Uhuru wa Kenyatta gũkĩra mbica ciao nĩgetha mathurwo mekĩrĩte mbica nyingĩ gũkĩra ciao magekĩra cia Uhuru wao no tondũ rĩu nĩ merĩrwo atĩ thirikari ĩgoka mũndũ anga nĩ agatuo minister anga nĩ areka atĩa rĩ akerwo thiĩ wambĩrĩrie gũthogotha andũ a Mount Kenya mere mũthamaki wa bũrũri ndarĩ ũndũ areka. Niĩ ndĩ mũrĩmi wa kahũa na ndĩ mũhũri wa biacara. Last year nyendagia gĩthĩi gĩtagwo Gatomboya number 6908 na nĩ wega kwaria ũhoro ũrĩa kũrĩ. Tũraheirwo na ciringi 100 kahũa ũndũ tũtarĩ tuona. Tũrarĩ na mũndũ ũgwĩtwo Munya 3 weeks ago kĩharo gĩkĩ Peter Munya CS kuma rĩrĩa Peter Munya oire wĩra wa ngirigaca nĩma onakorwo tondũ thabina ĩkĩragwo ndĩakagwo na mũthenya ũmwe tũtingiuga ũrĩa kwarĩ nĩguo kũrĩ ũmũthĩ atiguo andũ aitũ koguo harĩa hega rekei tũkauga nĩ hega harĩa hahĩtana rĩ tũkauga ti he ũhoro ũcio ũmũthĩ ũrario wa irio atĩ ici ĩna goro na nĩ wega tũcokagie ngatho 2017 no 2007 Engineer Ephraim Maina member of parliament wa Mathira andũ arĩa mũrũmagĩrĩra siasa nĩ atwarĩte mjadala bunge wa regulate food prices. Andũ aya ũmũthĩ marathiũrũrũka gũkũ makiugaga irio ciĩna goro nĩo mathire bunge makĩhetũkia igoti kuongerera VAT marenda Uhuru wa Kenyatta eke atĩ mawatho mathondekagĩrwo macoke bunge ĩyo maume ngari igũrũ macoke bunge ĩyo manyihie igoti rĩrĩ nĩgetha irio ithiĩ thĩ maguta mathiĩ thĩ na kĩrĩa kĩngĩ gĩthiĩ thĩ no ti gũthiũrũrũka gũkũ ngari igũrũ atiguo andũ aitũ. Koguo niĩ ngwenda kuga faina rĩngĩrĩkia Kiengei ũhoro ũcio wario wa kaunti no mwega na nĩ wega twarie ũhoro wa ma. Mũtumia ũcio uma auga ũhoro wa ndawa I mean ndagĩtarĩ ũtarĩ kuo. That is the truth. Ũcio nĩ ũhoro wa makaunti na rĩu tiga thibitarĩ kwaga ndawa dispensary cia Nyĩrĩ kaunti ikahota thukuru thaa 11 ũngĩgĩa mũrwaru thaa 4 cia ũtukũ ndũngĩona gwa gũtwara mũrwaru. That is the truth of the matter. Na matane ti gũtezwo atumia koguo nĩ kawĩkĩria kĩngĩũngĩenda kũnjĩka. Thank you. Mũndũ ũcio githĩ ndahutia maũndũ maingĩ ahutia ma kĩbũrũri abatiĩ itanakwenda warie mwanake ũyũ nĩambambĩkire mũno no wega ahutie ithe ti mũthwarithia wa andũ gwĩtagwo atĩa? Niĩ njĩtagwo Boniface Gacanja wa Wanjĩra haha mũrĩ na irio yothe nĩ ngorwo ndĩ ciama nĩ wa kiwikiwi haha na ĩtagwo Canon Boda Boda Riders. O mũndũ arĩ woni wake na kanyoni koge gatiakaga gĩtara irigo-inĩ ikũrũ. Rĩu kũu kahinda-inĩ gaka Uhuru Kenyatta nĩ agũka na tũmwetĩkĩtie athanie president wa bũrũri no mũndũ o mũndũ ti mũndũ ũtacagũrirwo MCA nĩ gũcagũrwo acagũrirwo kumanĩra na andũ arĩa angĩ. Koguo ngwatanĩro njega ĩngĩtuĩka bata mũno rĩrĩa mambĩte gũcũra maũndũ mao na kũrĩa rũgongo nĩgetha na ithuĩ thaa tũgĩũkĩrĩra rĩ tũkorwo nao nĩ macũkie maũndũ mao. Kũu kahinda-inĩ gaka uga ithuĩ tũrĩa twaria kibikibi ti wĩra tũtarĩ twĩna wĩra ya mũndũ watwa kibikibi acingirwo 140 rĩ ena wĩra kĩrĩa tũrabatara no wĩra witũ heo dignity gũtirĩ ũndũ ũngĩ. Koguo Uhuru Kenyatta oka rĩ wĩra witũ nĩ wabamo na heo dignity nĩgetha arĩa tũrakuona kibikibi tũkaheka gĩtĩo na andũ arĩa tũrakuona magatũhe gĩtĩo tondũ wĩra witũ nĩ mwega nginya gũkĩra mawĩra mangĩ nginya ma thirikari tondũ nĩ kũrĩ mbeca. Kaunti level rĩ na maendeleo ma gũkũ kwanyu wĩta mũtwarithia wa bodaboda rĩ bodaboda ĩgeragara mĩigũrũ kana kũrĩ ũmbũkaga
Ni uraigua ta wi murore maundu-ini maku tondu ni njui mutwarithia wa bodaboda empowerment yake ni akirwo bara ekirwo matawa kuwe nginya utuku na igirwo security ati thigari ikoragwo 24 na irarora mundu ucio we maundu macio bita chairman ni uroreirwo na uri watindika matata maku haria hagiriire nitokera rigurindika matata maitũ twara ciamani wa kaugire Benjamin Mwangi atiki uko na baba kinju muno baba ni njega uko ngina barabara no kondi na ramire barabara ina maramu koguo uti handu ati mundu angikwama thiini wa mathira batenda kwali ho mathira ni kudindaga uti handu mundu angika atia angikwama koguo mathira matu na maingi muno ri andu aria makombithagia nduthi akitu coke andu aria makombithagia ki nduthi andu aria makombithagia nduthi hau ni ho thina ri tondu no nyende kwira president ria uka guku mugitu mathira andu aria makombithagia nduthi turagite andu 10 andu makwita andu 11 kaita ka miaka iri hihi ri twiragia atiriri tondu andu aria matoheaga nduthi na makona sava ya tiraka ri na tiraka yo gutuikaga ni tumagirwo muno andu gubua to haria mari nigetha kibikibi tuciike ri hihi tiraka yo no hote kuma kuri mundu uria ukuhete kibikibi ri ndahota gukumonita ndahota kumonita ni thirikari nigetha na thirikari ri igatubuatirira koguo ndingiwa Uhuru Kenyatta oka guku gitu mathira amenya tiraka ri etagwa kibikibi na ndamaheanaga maruri amaheanaga ndikumagweta na maritwa tiraka ni coke kwi Ministry of Trade and Industrialization nigetha kibikibi ingiura tukahota makavuta kuma kuri thirikari makahota gucia kibikibi then the compensation twaheo kibikibi mundu itu akua ri iyo ni uragira akikuge na procedure cia gutuma ati kibikibi no hota gucokerio kuri ene ayo uri kibikibi mundu uri mwene na the next of king utikota kete mundu akwa kibikibi ne orira then kibikibi ya orari eno nimo makona rogobu kuyo ni macokagia kuri ene aria mari next of king na makompensate kibikibi yo utikituka ati mundu itu akwa akua ni twamuthika na kibikibi yake ne orira kibikibi yake e compensate kuri family yake ketha na family yake gakikiga tiriri matidate kila kitu Sokai dunia orang dia dah kalau dia hari, macam orang ni dia dah mula, dia dah awak tu dia, sahabat, aduh mahal lah space, aduhnya orang mau tu mani, kita buat. Handå-inä hawarembo na Uhuru nä ndacokia ngatho nä tondå wa kameme ithuä twarembo na Uhuru thä-inä wa mathira tå coketie ngatho nä tondå wa mbere niä nyumä te Magutu thä-inä wa Magutu twarä na barabara ä rä a ya gå thiä Kagoci University nä tå barabara ä yo yarä thå ku må no na nä tå å rä a tå tecekete tå rä a twa Magutu andå a University na nä getha kä rä a baba na nä getha barabara ä yo ä kä atä ä thondekwo ithuä nä tå kenete må no å tå rä å ngä nä tå coketie ngatho nä tondå wa andå akå rå nä å ndå wa mbeca cia andå akå rå nä å ndå wa Uhuru wa Kenyatta kå he andå akå rå koguo ithuä nä tå coketie ngatho må no nä tondå wa atumia aitå na cåcå itå na guka witå nä tondå wa gå teithia å ndå å cio å ngä nä tugete itwa andå a mathira må ndå å cio tå raga kameme-inä oigä te nä tå ä nwe athurirwo nä tondå wa Uhuru Muigai wa Kenyatta okorwo ndekä rä te bana yake ya Uhuru ndangĩathurirwo nĩkĩo tugĩte thĩinĩ wa mathira ithuĩ nĩ tũgũcenjia na twĩna mũgambo wa kuga nĩ tũgũcenjia thĩinĩ wa mathira. Jumui sawa. Ugana mũgũcenjia rĩ mũrauga mũgũcenjia atĩa? Tũgũcenjia na tũthutha wa rũri wa gĩkandi.
Amaretwa makwa njĩtagwo Kiki na nyendagia thoko. Wambere nĩ gũcokeria Uhuru Muigai wa Kenyatta ngatho nĩ tondũ nĩatwakĩire thoko agĩtũruta kũrĩa twarĩ ndoro-inĩ, tũtiamenyaga Januari na Januari ĩrĩa ĩngĩ tũtiamenyaga Sunday tondũ twatũragia gambuti magũrũ. Koguo nĩ tũcokeirie Uhuru Muigai wa Kenyatta ngatho na mũndũ ũtarona wĩra ũrĩa Uhuru arutĩte nĩarutĩte wĩra tondũ thĩinĩ wa Mathĩra ĩno itũ ona kana Nyĩrĩ no twĩtĩĩre thĩinĩ wa barabara ĩno yumĩte Orokeno nĩ mũĩ wega atĩ andũ mararaga barabara nĩ ũndũ wa jamu. Tũgacokeria Uhuru Muigai wa Kenyatta ngatho nĩ tondũ kuma rĩrĩa ma-president matũrire mathuragwo gũtirĩ president ona ũmwe ũrĩ wahe andũ akũrũ mbeca. Wagwĩtĩrwo tũgacokia ngatho nĩ tondũ nĩekĩrĩte thitima, nĩathondekete barabara na nĩekĩrĩte maĩ. Koguo ũcio nĩ ũndũ tũrona Uhuru Muigai wa Kenyatta nĩarutĩte wĩra na tũtikwenda mũndũ ona ũmwe ũrĩikĩrie mũndũ ogwĩta Uhuru Muigai wa Kenyatta kiugo ihiga kana mĩario mĩũru egũtũhũka nĩgetha akĩrũe mũndũ ogwĩta Uhuru Muigai wa Kenyatta. Wa gatatũ thĩinĩ wa gĩthurano gĩkĩroka na gĩthurano gĩkĩ tũrore na njĩra ĩno nene nĩgetha tũthure atongoria mena ũigĩrĩrĩki thĩinĩ wa kaũntĩ. Twĩna ngabana arĩa tũgũthura na nĩmo ma-president maitũ ma kaũntĩ. Rĩu haha nĩ ha maitũ maitũ twĩke atĩa twĩcagũrĩre na nĩgetha tuone mũndũ ũngĩhota gũtũteithia, mũndũ mũikari wa gũkũ, mũndũ tũngĩthiĩ gwake tũmũkore ona tũngĩmwaga wabici ena ũigĩrĩrĩki wa kũrĩa tũngĩmũruta. Ona ũhoro wa mũjumbe tũrore na njĩra ĩno na ĩrĩa ĩngĩ tũtigathure mũjumbe ũrĩa tindaga orori igũrũ agĩthiaga twamũthura atwarage na gũkũ nja agethaga kura. Na rĩu haha tugĩte atĩrĩrĩ gĩtĩ kĩa ngabana tũkũnengera Dr. Thuo Mathenge na mũndũ ũmwe ũtwaragĩri wa gĩbandi. Rĩtwa rĩa taũni makanjĩta Wanjũjũ. Niĩ nyambe njokie ngatho nĩ mũtongoria wa bũrũri President Uhuru wa Kenyatta nĩarutĩte mawĩra maingĩ na kĩrĩa gwĩkĩte niĩ kĩrĩa ingĩhoya president bara ĩrĩa president arahũrwo ti yake. Rĩrĩa kwagĩire devolution gũtiagĩire civic education, koguo gavana aga kũruta wĩra tũhũraga mũnene wa bũrũri tondũ andũ matirĩ ma-understand wĩra wa gavana, matirĩ mamenya maũndũ marĩa matuĩkire ndibũ. Koguo nĩ tũhũraga president na maũndũ marĩa matagĩrĩire. Koguo niĩ kĩndũ kĩa mbere kĩrĩa ingĩhoya mũtongoria wa bũrũri nĩ kũgĩa na civic education before tũkinyĩte ithurano nĩguo andũ mamenye gavana nowe CEO wa kaũntĩ. Koguo mathĩna ma kaũntĩ tũtige kũigĩrĩra mũtongoria wa bũrũri. Na ta rĩu thibitarĩ ya Gambia rĩ, cũcũ mũkũrũ ũrĩa wĩ kũrĩa macinani-rĩ auga nĩ Uhuru ndauga nĩ gavana. Koguo nĩ tũrabatara kũbundithia andũ aitũ atĩrĩrĩ devolution nĩ yokire na rĩrĩa yokire-rĩ gwĩ services iria ciokire matũũra-inĩ na icio nĩcio tũtara understand. Koguo bara ĩno nene ũraigua ya mũtongoria wa bũrũri-rĩ ĩroga nĩ ũndũ wa kwaga civic education tondũ andũ aingĩ matirĩ mamenya wĩra ũrĩa MP atigĩirwo, ũrĩa MC atigĩirwo
na ria gavana atigeirwo koguo ngenda kuga atiriri andu a Nyeri nĩ tũhĩge ihinda rĩrĩ gavana nĩwe CEO wa county nĩwe president wa county tukihora mũtongoria wa bũrũri tukamba kũhũra gavana tondu ndawa cia county ti president ũratũma ciage nĩ gavana no tũrahũra Uhuru wa Kenyatta nĩ ũndũ wa mathĩna marĩa matarĩ make koguo ngenda kuga atiriri president wĩra nĩ arutĩte wĩra ũrĩa ũremete kũrutĩka nĩ wa gavana na tondu wĩra wa gavana na MCA acio nĩ wene county na andũ acio nĩo maratũkinyĩria ũnene wathani wa matũũra-inĩ koguo andũ arĩa tũrabatara gũthura rĩ na andũ arĩa tũrabatara gwĩciria mũno rĩ mũno na ti president tũrabatara gwĩciria ũhoro wa gavana na MCA ũrĩa tũrathura koguo nĩkĩo ndĩroria andũ a Karatina twakinya gũthura MCA niĩ ndĩho kwarĩrĩria mũingĩ twakinya ha gavana twethe gavana ũrĩa wĩna sober mind nĩguo Jamani mwangalia rege ona imera toka hali ndio twathura gavana wena sober mind mathĩna ma county nĩ mathira koguo rĩ twetĩkĩre atirĩrĩ ndũngĩheo wĩra wa wocimani ũrĩa mũndũ wĩra wa wocimani ũkĩũria wĩra wa manager koguo andũ arĩa twohete wĩra wa wocimani rĩ maratũria wĩra wa manager rĩ mamenya tũtingĩruta wocimani ngeti-inĩ tũmũrehe kwĩ manager koguo twethe manager gĩtĩ kĩa gavana na twethe gavana wĩna sober mind ngamũhoya tũthure gavana thutha wa mathenge kidogo chairman Tongwa Kadara Makoria Magutu Magutu Karatina Magira muthenya wa umuthi andu akameme turi akenu muno ni tondu ni mukite turute mawoni maitu nie kwenda kuga ati Kenya itu yambiriirie guthii uru hindi twambiriirie kuhura muthamaki wa bururi tugaga mucie ithe wa ciana angihurwo ni ciana na mutumia mucie ni guthira thiraga ndirenda kwira andu aitu amathira we have got only one center of power na ni Uhuru Muigai wa Kenya tutie na mutongoria tutie na muthamaki no Uhuru Kenyatta wa Muigai nĩ rũrĩrĩ tugaga maũndũ matatũ matarũgagwo muthamaki ndarumagwo njamba ndĩrumagwo na gĩtonga gĩtirumagwo maũndũ macio mothe nĩmo Uhuru Kenyatta wa Muigai enamo hĩndĩ ĩrĩa tũteithagia tũkĩhũrwo 207 208 andũ mekonjete makaingĩra rungu wa gĩtanda Uhuru akiumagara agĩthiĩ haro egithire na gũkũ Naivasha na kũrĩa kũngĩ nĩ twamũthurire na hatirĩ mũndũ ũngĩ twĩnake tiga Uhuru Kenyatta wa Muigai nĩ ndĩrenda kwĩra andũ aitũ atongoria maretwo mũnini wa president kũrĩa Kalenjin ndarumagwo kwao Raila ndarumagwo kwao mũndũ wĩtwo Kalonzo ndarumagwo kwao ithuĩ nĩkĩĩ kĩratũma tũrume mũthamaki wa bũrũri nĩ tũkwĩra anake magana maya merĩ andũ maheagwo ũngĩruma thoguo kĩu nĩ kĩrumi twetereire Uhuru Kenyatta wa Muigai nĩekĩte maũndũ maingĩ mũno gũtirĩ mũndũ ũtarona na nĩ twerirwo mũthenya ũmwe sigino nĩ ĩkarutwo tuonio kũrĩa tũrathiĩ na nĩ tũroria andũ a kĩrĩma Mount Kenya region rĩrĩ nĩ ihinda rĩmwe rĩritũ mũno tondũ gũtirĩ ũmwe witũ ũrarũgama president nĩ augire nĩ akauga njĩra ĩrĩa tũgathiĩ Uhuru ndangĩtũte nĩ mũthamaki nĩ njamba na nĩ ndĩrauga andũ mũthenya ũrĩa gũkũ Sagana State Lodge andũ othe maretwo Wanjikũ ta ũrĩa mũndũ wĩtwo Saira augire ti atongoria tũrenda ti MP wa gũkũ athiĩ kana ũrĩa tũrenda andũ aya me haha mathiĩ kĩwanja kĩu mere Uhuru ũrĩa marenda na nĩ tũĩ Uhuru Kenyatta wa Muigai nĩ mũthamaki wa bũrũri na tũtirĩ na mũndũ ũngĩ no ũcio nĩo tũkũrũmĩrĩra ngĩcoka kuuga nĩ atĩ twĩrirwo ũũ bwana kĩengei twerwo atĩ mũndũ ena kura ĩmwe mũndũ athure mũndũ ũrĩa arenda mũndũ athure mũndũ ũrĩa arenda mũtakũrũa Kenya ĩgũtigwo haha gĩthurano gĩũke gĩthurano gĩthire no ithuĩ tũtikuma gũkũ mathĩra koguo kuga ũũ anake airĩtu atumia moige thayũ
igakura yaku wega na umenye ndũngiuga nĩ ũkũingĩria mũndũ gĩtĩ gĩa president kana kĩa MP ũtarĩ na kura ona ũngĩka atĩa mũtimuoe kura tũgamĩte haha tũgamĩtĩra mũrũgamo ũmwe ta chairman wa mheshimiwa wa Rũru wa Gĩtandi na tukagikena nĩ ũndũ wa kĩkengo nĩgetha ũkorwo kũruta mawoni maku tũgũcoka maona na nyama tigatwĩtĩkĩria twambe tũcoke kũrĩa Nairobi nĩgetha tũthomera mohoro ma thaa ithatũ na hihi wahiani atwĩkire tigoro igĩrĩra atumia mbeca kũgerania mũtaratara-inĩ wa kĩgirani koguo twĩ gũkũ nĩguo tũgũcoka tũkorwo tũkĩarĩrĩria maũndũ maya na mangĩ maingĩ John wahiani ũgĩbanga nawe ndingĩ tũregereire gũkũ nĩ tũgũcoka baadaye. Me along a comare, no, he